Ona thengia wa mũbango wa thirikari ya Kiambu kũhũra njeki atumia na kũmahe njui nĩguo kwambĩrĩria ũrĩmi wa ngũkũ, gũtũngio ũregani mũnene nĩ ateti amwe, rĩu arĩa magunĩkĩte na njui icio nĩmambĩrĩirie kuona matunda, ũndũ ũrĩa marerahĩra na njĩra nene. Twagĩra, twagĩrire mũirĩtu wakwa, tũgĩũka tũkĩiga ciarĩ ikũmi, cigĩkũra, nĩcio rĩu iciarĩte ici ingĩ. Tondũ ngũkũ ici by the way cia Wamatangi, itihana iria cia kĩenyenji. Tondũ no ndukanĩtie ngũkũ cia kĩenyenji na cia Wamatangi. No rĩu cia Wamatangi, irĩaga kila kitu. Ũngĩkima ngima, ũigue ndũrĩ na irio, ũcikĩrie itirĩ thĩna. Kũringana na arĩa magunĩkĩte na njui icio nĩ maugĩte mũbango ũcio ũrĩa ũcenjetie mĩtũrĩre yao na kũmahotithia kwĩmathĩra ũboco wa o mũthenya, ũrĩa amwe mahotete gũthondeka ikundi nĩguo kũhota kwendia matumbĩ mao marĩ hamwe. Atumia nĩ mahotete kwĩrũgamĩrĩra kumania na ngũkũ iria tũhetwo nĩ ngabana witũ twendete mũno, na twĩ aingĩ witũ meyanjirie na ngũkũ ithano, na nĩ mathiĩte ũguo na makahota kwĩrũgamĩrĩra. Niĩ nĩ ndakoretwo ngĩrĩithio na hau mbere, na koguo nĩ ngoretwo ngĩma motivate, na nĩ makoretwo makĩhota kwĩrũgamĩrĩra, na nĩ ũkũmarora ũkona kũgerera ũguo Wamatangi akoretwo agĩtũteithia na ngũkũ icio na gũtũhe indo nyingĩ okorwo nĩ ũrĩa ũrenda mbembe, ta niĩ ndĩna ma avocado me mũgũnda, ũkona nĩ mũndũ rĩu ndarathĩnĩka nĩ arahota gwĩteithia mũtũrĩre-inĩ. Onao mbeũ njĩthĩ hamwe na athuri matitigĩtwo na thutha, arĩa onao magunĩkĩte na ngũrwe. Nĩ mũtaratara mwega nĩ tondũ mũtongoria witũ ndarathurania mũnini na mũnene, ithuothe atũigananĩtie twĩ kĩndũ kĩmwe. Hĩndĩ ĩrĩa atũhete ngũrwe ta icio, nĩ atwandĩkĩte ithuĩ enyewe, mũndũ akeyandĩka, ũkahota gũthiĩ gũcarĩria ngũrwe yaku gĩa kũrĩa, ũrĩa ũngĩ taguo, mũndũ agateithĩka na njĩra ĩyo. Amateithie amahe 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 nĩ amwe amwe matirĩ na ngũkũ na amwe ona matiũĩ ũhoro nĩ angĩũria ndefu aingĩ ao matirĩ wĩra matiandĩkagwo wĩra maikaraga o ũguo magũteithĩka atĩa tondũ tondũ cukuru kũrĩha na kũrĩa na kũrera ciana na kanitha mateithio nginya nĩ kanitha nĩgetha Ngai amarathime. Mwena-inĩ wake, Gavana Paul Kimani Wamatangi akiuga rĩciria rĩake gũkinyanĩria tabarĩra ĩyo nĩ gũtigĩrĩra andũ aingĩ nĩmahota kwĩyandĩka na makĩria mbeũ njĩthĩ kwehera mĩbutĩti-inĩ ya kambĩ matarĩ na mawĩra. Ataalamu a ũrĩa ngũrũwe cireragwo, ũrĩa cibacagĩrĩrwo na gũciarithia na gwa gũciendia. Anake acio wamacokanĩrĩria 50 mathome wega, macoke manjie gũcirera, manengere mahe mwaka ũmwe. Makinya thutha wa mwaka, hau hatirĩ mũndũ wa kũheo 100 rĩngĩ. Na hatirĩ mũndũ wa gũthiĩ gũikaraga kũrĩa mũng'etho etereire atĩ nĩgũka kũheo 100. Atumia aya heaga tũcui, acio nĩo tene mareragwo atĩ moke maikare mainĩre andũ nĩgetha aina akaheo 100. Acio nĩo ndĩreheria nao nĩgetha nake tũmũhe gĩtĩo gĩake na mũtũrĩre wake akorwo na kaũndũ egwĩka. Ndamũnengera tũcui tũtano tũgacemania rĩngĩ ngamũnengera tũngĩ tũtano gũkinya 10. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.